maria tukuharireirie Inoro hwaini. Hiyo ni mali yenu mumeibiwa. Sasa mnaanza kuambiwa ati mnapewa empowerment, ndio wale ambao wameiba waletea ndio waonekane ndio wako na maslahi yenu. Wacha, hakuna kitu kama hiyo. Mung'ethaniro gukirira thirikari kumana na ungumania mukiruku wa athanine. Munini wa president gutetera uteithio wa ikundi matura-ine thutha wa kwerekerio mbukirira kiheri. Anytime watu wa Kiamaiko wanatuvamia huku, OCS anasaidi na watu wa Kiamaiko. So hakuna haja Kariobangi isimame kwa sababu ya mtu mmoja. Tunaomba serikali tuondolee huyo OCS. OCS wa Kariobangi na OCS wa Huruma wote must go. Wagagu gwathana Kiamaiko na Huruma ikundi igiri cia andu ethĩ iking'ethanĩra. Wengine wanasema sijui expressway wana connect kutoka hapa juu ishike hivyo ikienda State House. Mara wengine wanasema sijui ni Sunday school wanajenga ya kunini ya watoto wenye wanaabudu pale State House. Na Inoro TV ni rarigicura kĩriga kĩa mũingĩ wa Kino wa barabara ya Kenyatta. Amakaraga idishia kwa muthenya uyu wa gatano wa kiumia giki tariki 1 mweri wa kanana mwaka wa 2025 ne Jumaa ya mbere ya mweri uyu wa kanana ngehoka ni watinda wega na urari na kiumia kiega muno makiria. Kiumia giki ni hinda rĩa kurehera mohoro ma Inoro hwaini. Njitagwo Gishimo Joseph etikara tutwarane hamwe horo ndumwe na kunyitanira thiini wa njira citu citiganite. Tukiambĩrĩria nĩ atĩ mũingĩ rĩu nĩ ũkoretwo na ciũria cia kĩrĩa kĩrakwo thĩinĩ wa barabara ya Kenyatta Avenue mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ũũ nĩ thutha wa mwako ũrĩa ũronekana tarĩ rũthingo rwa mahiga manyitithanĩtio na mabati kwambĩrĩrio gwakwo ũgayanĩtie barabara ĩyo, ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie a Kenya kwambĩka ciũria kĩhĩri nĩkĩ kĩrakwo gũkũ makĩheana mawoni matiganĩte thĩinĩ wa nenda cia mũingĩ. Rĩu Inoro TV nĩ ihotete kwenjera na kũmenya kĩrĩa kĩrakwo haha na ta ũrĩa Njenga wa Mbũi aratarĩria barabara ĩyo ya Kenyatta Avenue ni kwaramio irararamio na kuria kurakwo barabara imwe iguru na ingi igerere thi nigetha kunyihanyihia muhatikano wa ngari na irakwo ni ruhonge rwa waki wa barabara matauni-ini rwa Kura. Maragita mahiga ruthingo rwa mahiga manyitithanĩtio na mabati na andũ mehotorete kurwaka nĩyo mbica ĩrĩa ĩratunga ahũthĩri a Kenyatta Avenue arĩa maratigwo na ciũria nyingĩ gũkĩra anja makĩyũria rũthingo rũrũ rũrakwo gatagatĩ ka barabara nĩ rwakĩ. Ndiamenya tondũ ndeciria rĩ nĩ ndĩrona tarĩ ngecirĩria ũhoro wa gũkũ mekĩrĩte mabati rĩ nĩ magũcoka mekĩre ciuma. Ngeciria nĩ ta marenda kũgirĩria hĩndĩ ya maandamano rĩ. Ndikĩũĩ kana nĩ andũ makorwo na njĩra njega ya kwaga gũkinya State House ũrĩa mangĩhota gũcontrol a crowd. No, maswali ni mingi bro. Maswali nayo si uongo. Maswali ni mingi. Sababu ukiangalia hata venye hiyo structure iko katikati ya barabara. So una expect aje waeke ukuta katikati ya barabara na ni ya mabati na ni kitu imewekwa na concrete hapo. Koko tutituramenya hasa kile kirako. Kure marauga mawoni mandu. Tondu ingine tuigwa mawoni mandu kaigwa makiuga hihi hena barera thondekwa ya kuma Serena igakira Uhuru Park ngari igera rungwa ngakwina overpass. Wengine wanasema sijui expressway wana connect kutoka hapa juu ishike hivyo ikienda State House. Mara wengine wanasema sijui ni Sunday school wanajenga ya kunini ya watoto wenye wanaabudu pale State House. Sasa wao watakuwa wanaabudu hapa karibu tu, wasiende pale State House. Hiyo ni maoni ya Wakenya vile wanasema. So kufikia hapa hatujui. Age ni mathiĩte na mbere na kuheana mawoni ma kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gwakwo na indo ici handũ ha rũthingo. Ngono kiajeti gwakirwo kinya pillars ri na ti mwena ũmwe uyu urona ni miena yeri kinya mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ndona nĩ manjirio muthi gwaka rĩu rũthingo rũngĩ na ndĩraigua kĩnyona rwahota kũnyita vale road yothe. Ũkĩmenya rĩu mbeca iria cigũtũmĩrwo hau thimiti mahiga liba mabati macio no maramba gwĩkĩra mabati
na no mugacoka mekire cuma ira TV ne Tharaka Nithi ati ku cukuru nyingi ni cia ndoro na kinya cukuru icio cirahurwo uguo ni riu ona tikava magira giteithia county teo igakorwo ni ragekirwo macukuru ni matware mabati maya kinya mahiga maya tondu cukuru ni cia ndoro ri matware indo ici material ici ciothe kinya andu aya makuo ne ngari cia National Youth Service imatware na ku mathie magakena ku macukuru. Itemine ria kwenjera kiria kirakwo Inooro TV ne hithukitie ni barabara irararamio ne rakwo ni ruhonge rwa kuramata barabara cia matauni kura. Itemine ria kunyihanyihia muhatekano wa ngari uria kaingi ucungagiririo ni ngari iria ciumite barabara ya Ngong'u na iria irauma Nairobi irorete barabara ya Valley. Kuringana na mucoro uria twamukirite kuma kwi ruhonge ruru, barabara ino yagirirwo gukorwo igiakwo miaka 3 mihituku no ikiamba kurugama, no riu waki wayo ni urikitie kuhurwo cabi na ni yoraihu wa kilomita 7 kuma Upper Hill Nairobi urorete Kenyatta Avenue nginyagia muthiururuko wa GPO. Mabati maria makitwo magayukanitie barabara ici, thiini wamo kurakwo daraca na kuma muthiururuko wa GPO torathi wabici cia commission ya EACC ukinyitithania barabara cia Kenyatta Avenue na Valley Road. Mwena wario ni Central Park naguo womotho ni Uhuru Park. Daraca iyo iranyita barabara iri thiaga iguru irorete Sitam o nginyagia roundabout ya DOD. Nayo barabara ya thi iri kwerekagiria kiingiriro kia Uhuru Park, kanitha wa All Saint Cathedral na kunyitithania na barabara ya Ngong'u haria NSSF wabatite igoti ria Milimani guthie community. Na wandu aria maumite Milimani gikaro kinene kia borithi kia Nairobi marorete GPO marihuthagira barabara ya Kenyatta Avenue ya thi makenyitana na ngari cia kuma Ngong Road cigerete thi, makanyitana na barabara ya State House Road magacemania na barabara ya Nyerere iria onayo irararamio, na ni kuga mundu wa kuma GPO arorete DOD kana DOD arorete GPO aragera ya iguru. Kuringana na ruhonge rwa kui no kinyaniria, barabara ino ti hindi irambiriria no yagirirwo gukorwo igiakwo ihinda-ini ria miaka 3 mihituku, no ndeigana gwakwo ni wagi wa mbeca, na riu mwihoko wao ni gukorwo makinyihanyihia muhatikano wa ngari kuri aria marahuthira Kenyatta Avenue maumite barabara ya Ngong'u. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Jenga Wabui. Aya ni wakiona uria gugiikarite Nairobi ndugagitukanirwo muno wona wacera Nairobi. Nginyagia na riu andu 5 riu nio makuite na une kuumana na mututhuko wa murimo wa mpox guku bururi-ini uko arwaru 318 makionekana kugwatwo ni murimo uyu kuma watuthuka guku bururi-ini mwaka muhituku. Ndumiriri ino ni kuma kuri ministry ya ugima wa mwiri egie mututhuko wa murimo uyu na irauga ati andu 33 nio moragitwo thiini kana nio mararigitwo thiini wa thibitari citiganite, andu 55 mari keheri-ini micini yao na angi 222 mahonokete. Wagui wa Mwangi ena ndeto makiria. Rifoti kuma kuri minister wa ugima wa mwiri Eden Duale yugite thirikari ni gathikite mitaratara mirumu ya kung'ethanira na mututhuko wa murimo wa mpox bururi-ini uria kuma woneka mwaka muthiru kwandikithitio arwaru 314. Arwaru aya mandikithitio kaunti-ini 22, gicunji kinene kiao mari 146 makioneka kaunti-ini ya Mombasa, Busia 63, Nakuru 21, Kilifi 19, Nairobi 17, Makueni 13, Taita Taveta 5, Uasin Gishu 5, Kajiado 3, Kakamega 3, Kiambu 3, Kericho 2, Machakos 2 na Nzoia 1. Mathaa-ini 24 mahituku arwaru ana makiria ni meyongereire, 3 mari akuma Mombasa na 2 Nairobi. Arwaru 33 niyo mararigitwo thibitari-ini ngurani na 54 maigitwo keheri-ini micini yao. Arwaru 222 ni mahonete ona gutuika 5 ni matoretio ni maruru ma murimu uyu wa mpox na magakua. Hari andu 422 aria monekete gukorwo mahutanitie na arwaru 392 ao ni mamenyekete na makarorwo ihinda ria thikũ 21 na angĩ no marathie na mbere kurorwo, na hari aya 15 ao ni monekete na dalili cia mpox.
Mihango ya guthurima andu aria maraingira bururi-ini iharo-ini cia ndege na mihaka-ini no irathie na mbere na timu cia mwanya cia kurigita arwaru a mpox ni ciumbitwo kaunti-ini ciothe. Andu mataritwo memenyerere kuhutania na mundu wina ndariri cia mpox, mahuthira indo cia kwigitira ta gloves cia moko kana masks makirora arwaru na metheme kuhuthira indo iria marahutania nacio. Hamwe na uguo, andu no moritio mangiona mundu wina ndariri mahure riboti thibitari-ini iria iri hakuhi na ungiciria wi murwaru witheme gutukana na andu nginyagia uthurimo ni abitha wa ugima wa mwiri. Ngiribotera Inoro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Tugithie na mbere ni ati aikaria matura ma Kariobangi huruma na kiama iko guku Nairobi riu ni mathingatite honge cia ugitiri hamwe na atongoria thure mwena ucio gukorwo makingirira na kuhorohia ndugamano iria koretwo iheriirie mwena ucio gwa kahinda ga kiumia kimwe kwa ndagika ino. Nyanake kuma gicagi-ini gia kiama iko nicio ciambiriirie ngahiha muthia-ini wa kiumia githiru na ni thutha wa umwe wao gukorwo ni ikirio ngono agicukirwo mahitia ma wendia wa dawa cia kulevya. Sam Jogona ari na uhoro makiria. Kwa ihinda ria kiumia kimwe riu wagagu no uthiete na mbere na kugumira matura ma Kariobangi huruma hamwe na kiama iko thutha wa nyanake cia kuma gicagi-ini gia kiama iko kwagagia aikari matura-ini maya. Kitu ilisababisha hao vijana kuja huku, hao walikosana huko kwao. Huko kiama iko kulikuwa na fujo. Hao vijana wa kiama iko wakakuja kuruka huku kwetu, ndio wakakuja kutuibia. Kwetu kulikuwa na amani, sisi ni watu wa kupenda amani, hatuna ukabila ama nini, lakini hao walikuja huku kwetu, wakaanza kutuchomea manyumba, walikuwa na petrol bombs, wakaanza kuturushia. Gai haici cieheriirie thutha wa itanya ria nyanake cia kiama iko guthara umwe wao kuma moko-ini ma maabitha a borithi na uria wanyititwo na mithingi ya wendia wa dawa cia kulevya kuringa ihiga. Thutha ucio nyanake ici ikoretwo igithararia thayo wa muingi mahinda kwa mahinda na gucungiriria mihango ya oro muthenya matura-ini ma Kariobangi na huruma gutharara. Onjoria magitariria uria makoretwo magitara hathara thutha wa kwaga kuhingura matuka mao, angi nao thutha wa nduka ciao gutuo na kuihwo. Wakaanza kutuchombea vitu. So huyo OCS anafaa kuondoka. Hatumtaki na anashika watu ovyo ovyo. Mpaka kwa football, kwa grao. Hata kwa grao anaenda kushika watu na wameenda kuwatch ball. Huko na huko hapatani. Kitu ikifanyika huko wana blame vijana wa huku. Kitu kiwafanyikia wana blame wa huko. At the end of the day wanabiashara ndio wanaumia. Hao wenyewe waumii kwa sababu wote ni wa hizi pande zote mbili. Wanaangalia tu vile tutapigana waibe vitu zetu. Mendekithitie honge cia kiugitiri hamwe na atongoria athure mwena uyu kuingirira na kuhorohia ndugamano iyo o magikinyeria bata wa gutabanio kwa mogaruruku ma honge cia kiugitiri mwena uyu. Na kama inawezekana vijana wote wawili wakalishwe pamoja, waongeleshwe hii hasira iishe. Hadi sisi hatujui ni hasira gani wako nayo wote wawili. Kuna damage kwa Kariobangi, kuko na tension, biashara zimefungwa zijafunguliwa. So tunasema OCS must go. Handu-ini ha Inoro TV kuma Kariobangi guku Nairobi, nie njitagwo Sam Jogona. Na no tuthiete na mbere wega kuria mihango ya gwetha thayo bururi-ini wa DR Congo iria iratwarithio rungu rwa urumwe wa Africa ya irathiro EAC na ngwataniro ya mabururi ma Africa ya muhuro SADC riu igutwarithio rungu rwa ngwataniro ya mabururi ma Africa AU. Ikinya riri rianireirwo hingo ya giikaro kia EAC na SADC kiria gitabaneirio Nairobi rungu rwa utongoria wa President William Ruto na ndumwe na President Emmerson Mnangagwa wa kuria bururi-ini wa Zimbabwe. Wangui wa Mwangi ari na riboti hiyo. Atongoria ya mabũrũri ma ngwatanĩro ya Africa ya irathĩro na arĩa ngwatanĩro ya SADC mekinyitie thingira-inĩ wa iregi Nairobi gĩikaro-inĩ kĩa hamwe gĩa gũcirĩra ũhoro wa gũcokia thayũ bũrũri-inĩ wa DR Congo gĩgĩterefoni President William Ruto na President Mnangagwa wa Zimbabwe. Members of EAC SADC akigathĩrĩria wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ EAC na SADC, President Ruto augĩte kuma haha gũthiĩ na mbere mĩhang'o ĩno ya gwetha thayũ DRC ĩgũterefoni ngwatanĩro ya mabũrũri ma Africa AU. We call for the urgent merger of the Nairobi and Luanda peace processes into a single, coherent and harmonized EAC SADC peace process to serve as a comprehensive Africa-led political process to address the underlying issues fueling the conflict. This was subsequent also to the decision of the summit of the Africa Union
to merge the Luanda process, which was largely under the AU, and the EAC SADC process into one coherent process. It's both important and urgent to broker a comprehensive and inclusive permanent ceasefire that involves all relevant parties. Makiuga kuri na mweneni wa mwihoko atongoria ni magathiririe makinya ma ngirimiti cia Rwanda na DRC iria ciakinyaneirio Doha na Washington DC makihinyiriria ukinyaniria wa maundu maria mari ngirimiti-ini ici. Over the past few months, there's a glimmer of hope shaping up, and giving all of us reasons to believe that this time around peace could be reached among all stakeholders. The African Union Commission salutes the Washington Agreement signed between Rwanda and DRC, and the Declaration of Principles signed between M23 and the government of DRC in Doha. Miario ya EAC egie DRC ikoretwo igitelefoni President wa kana wa Kenya Uhuru Kenyatta na ya SADC igitelefoni President wa Angola Joao Lourenço. Your Excellencies, we believe that a sustained, coordinated, Africa-led peace process remains the best pathway to a stable and peaceful Eastern DRC. Ikinya ria EAC na SADC kurekereria EU etwarithie miario ya gwetha thayo DRC iriukite thiku imwe thutha wa urumwe wa mabũrũri UN kuga andu 139 nio makwite itherero ya bũrũri uyu wa DRC kuma tariki 9 mweri wa Mugwanja. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Riu nake minista wa ugitiri Kipchumba Murkomen riu ni awarurumurite ningi kirema kia ngero iria maabitha a borithi makoretwo magitungia mbeu njithi makiria hingo ya mirurungano akiuga ati maabitha acio gutire mundu moragire hingo ya mirurungano. Ona riboti ya commission ya kuhurana na ihoto ikionania ati andu 120 nio moragirwo na njira ya kuhurwo rithathi thiini wa mirurungano. Murkomen akiaria hingo ya mucemanio wa thayo Kajiado augite ati hinya uria borithi makoretwo makihuthira noguo mangihuthira kungethanira na arurungani aria marathukia indo cia muingi mangicokereria. Acuka akiarie na ndeto. Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa gũcirĩra maũndũ megiĩ thayũ kaunti-inĩ ya Kajiado. Nĩ mũcemanio ũterebetwo nĩ minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen kũrĩa ateteire maobitha borithi kumana na ũrĩa mang'ethanĩire na arũrũngani a rika rĩa Gen Z magĩtetia thirikari. Interestingly, all these people who have been speaking about us, they say nothing about the amount of terror that has been meted on the people of Kenya by anarchists who have banned police stations, banned supermarkets, banned courts, banned vehicles, banned administrative units, to the extent that people even died in Olkalau inside a cell. They only find it interesting to mention my name and for those security officers that we work with them. Murkomen augite borithi matioragire kana kuguraria mundu ona umwe hindi ya mirurungano iyo. Gukiri uguo augite ona mirurungano ingiteyo ingicokereria borithi mangiruta wira o ta uria marutire kung'ethanira na arurungani. I am very confident and clear in my mind that myself and the IG and the team have worked diligently within the Constitution, within the confines of the Constitution, to defend this nation. And given another chance like that, we will do the same to make sure that this country is safe. Miario ya Murkomen iroka riri magana ma andu marahonia nguraro cia rithathi na mbara ya borithi iria matungirio hindi ya mirurungano na makiria ma andu 120 nimoragirwo na rithathi ni borithi hindi ya mirurungano kuringana na riboti cia komishoni ya kibũrũri ya kuhuranira ihoto cia umundu. Those of us who are in the security sector, our decision is between life and death. It's about existence of a country or failure for a country to exist. And we will not allow our country to become an experimental place for anarchists to want to subvert the constitution, to want to meet terror on the people of Kenya and to get away with it just because some people want to scare us with ICC. Please scare somebody else, not the people who know the law. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, Getwo Wacuka wa Kiari.
Fotio ya Wacuka nä gåkorwo gä tå twara thä inä wa kahinda ga gå ikä ria na nä ngatho nä å ndå wa gwä tä kä ra gå tå cagå andå nä amaku må no nä må rimå wa mpox må tongoretio nä CPA Meano na Ngũgĩ Aiza andå memenyerere twambe tå ikä rie ndacokereria. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Ruiru Mabati Factory. Kambuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia. Ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku ũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Mahali kwa boka walimwe na nwango mwiraga. Alo, ndetere kawaida. Ai, tako kwengi tiga ikithie njenga akora tika bakagara tigo thoni cio ikare Ngimana samba siende kabagara. Aria moe ni moe ati kabagara ya ngimana cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara mũrioma nayo cabati cabaci gũthakara ngima nayo Omera, sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu etia kabagara. Onde at 30 jetagwo Alexander John Mtume. Mahinda maya nĩ ndĩra celebrate mĩaka 30 ya ũini ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa. Kuma o matukũ-inĩ marĩa ndakoragwo Joy Bringers ngĩhũra gita o nginyagia mahinda ma na mahinda maya tũgĩkũngũĩra John at 30. Nĩ Saturday ĩno ya mweri 2 na Sunday ĩno ya mweri 3 kĩharo-inĩ kĩa Imara Primary School Kayole. Na niĩ FM Jegeman, I will be there. Murega njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, Chairman Top Killers Kenya. We na matanya ma kũgũra buroti, ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia. Na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka, icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage, to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites you to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs,
Bishops, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock, worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723-689-745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Thank you very much. Ndukamake. Tutigĩtuĩka arata. Kũringana na ũrĩa wĩkĩte. Nĩgũkĩrĩte ũrata. Athuri thikũ icio na matiri hadafu marenda kũiguo. Nginya aingĩ marenda nginya kũrĩhĩrwo rũracio. Kaĩ thĩna arĩ kũmagi. Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. Ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra na gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ ma Inooro TV. Munini wa President Kithure Kindiki riu ni okereire ang'ethanĩri ake na aria marahaka ndoro mubango wa uteithio kuri ikundi ngũrani akiuga ati no guthie na mbere makiendaga na matekwenda. Akiaria rimwe na wa Naikuru na Baringo, Kindiki ni ateteire mubango uyu kuregwite wohanĩtio hamwe na mibango ya thirikari ya waki wa mathoko na uguo ndubatie kuingĩrio utetio na hanini. Mbukĩrĩra cia tabarĩra ciake ciakĩrĩirie na une thutha wa ikundi imwe kwĩyumĩria na kumbũrania kĩgĩna kĩnini kĩrĩa makoretwo makĩamũkĩra thengia wa mbeca heri kuhũthĩka gũthagania mĩcemanio ĩno. Fire si fire, noma si noma. Mbukĩrĩra cia mũbango wa gũteithia ikundi matũra-inĩ mũbango-inĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere nĩ munini wa President Kithure Kindiki ĩthiĩte na mbere na gwakĩrĩria mũng'ethanĩro kĩhanda kũruta mahĩtia. Rĩrĩ mũingĩ icigo-inĩ imwe ũkoretwo ũgĩtetia kĩrĩa maramũkĩra ũkĩringithania na kĩrĩa kĩhũthĩkĩte gũthagania mĩcemanio ĩno. Munini wa President Kithure Kindiki eyumĩrĩtie gũtetera mũbango ũyũ akiuga ang'ethanĩri yake marahaka ndoro mũbango wĩna ũguni kũrĩ mũingĩ matũra-inĩ. Kuna watu kule Nairobi wako na pesa mingi na wanashiba. Kwa sababu wameshiba, wanatuambia tuachane na kusaidia vikundi, hawataki ati sisi tupatie watu pesa ya empowerment. Wanatuambia ati hizi pesa, mimi ningekaa na pesa zangu Kikuyu ati niache hii muhahe niko naye ya kuja Njoro. We hamwe na atongoria angĩ marauga gũtirĩ ũndũ ngũrani mareka na marĩa merĩire a Kenya no guo ndũbatie kũingĩrio teti. Nyinyi women groups na these other groups za youth za kila mtu mnapewa kutoka 50,000 to 200,000. Kwa hivyo tafadhali msiwache hiyo pesa kwa meza, si ndio hiyo? Muapply neguo. The president had a good plan for us. So anyone coming out to compete with him, give us a better plan and we listen to him. But for now, and as long as he keeps executing the mandate he's doing, we are saying, Pamunengapi. Tushikilia William Samoei Ruto. Mtamshikilia. Na tutoe pesa ili na nyinyi muendelee na kazi. Mtoto akiwa university na wewe mama uko na kitu kwa mfuko, si ndio? Nasikia wakisema ati pesa imetolewa kwa masomo, ati ndio imeletwa kwa empowerment. Shame on you when you are lying to Kenyans. Kumana na tharĩkĩra cia nyamũ cia gĩthaka gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro, thirikari nĩ ĩranĩire kũhũrana na thĩna ũyũ. Kiumia kĩmwe kuma mwana wa kahĩĩ wa mĩaka 14 atharĩkĩrwo nĩ akũrĩo nĩ hiti itũra-inĩ rĩa Sinendet mwena wa Rare. Tafadhali the Kenya W service ni mzuri wa kuja on the ground na wa make sure wananchi hawajaumia. Na tumetoa amri kwa shirika la kulinda wanyama vyovyote vile juu chini, ni lazima wahakikishe wamelinda wananchi wa Nakuru na wananchi wa Kenya kutokana na madhara na vifo ambavyo vinaletwa na wanyama wa porini jameni. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina.
Haya, tuli o riboti iyo atongoria ikirongurani guku bururi-ini no mathiete na mbere na gukirira thirikari ane kumana na mubango wayo wa guitanga mbeca cia muingi magicinania kuhura ikundi cia muingi njaki matura-ini matiganite. Uria wari mucirithania munene David Maraga na mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ni mokirire thirikari iguru ria tabarira ino gitongoria na munini wa president Kithure Kindiki makiuga ati mbeca ici cia muingi ni kungumio ciraungumio. Boni Wathuku ena ndeto makiria. Mihango ya thirikari kuhetukira kwe munini wa president Professor Kithure Kindiki ya kunyagagia mbeca matura-ini akiuga ati ni ikundi cia gwikoria arahura njeki kiwonjoria niciorotetwo ni amwe atongoria guku bururi-ini. Akiaria mwena wa Kutus kaunti-ini ya Kirinyaga hindi ya mucemanio wa muingi, mucirithania munene wa nahau gabere David Maraga ugite ati thirikari ya Kenya Kwanza ndirarũmbũiya Kenya na nikio itakoretwo ikirumirira watho riu akihinyiriria mbeu njithi kwiyumiria na njira nene niguo kwiyandikithia taiki ya kura. Ile inachukuliwa kodi inapewa wale watu ambao wamepewa mamlaka, badala ya kuitumia vile inatakikana kutumiwa wanapora. Mpaka sasa mambo imeharibika, mambo imeanza kuharibika kabisa. Nikafikiria hivyo, nikasema hapana, lazima tuungane sisi wote. Vijana ambao wanawawa, wengine wanakuwa abducted, ni vijana wetu. Lazima tuwe pamoja na wao, tusaidiane, tuseme hapana, mambo hii haiwezi kuendelea hivi. Maraga ambĩrĩirie na gũkĩrĩra tabarĩra ĩno akiuga atĩ mbeca iria iraheo mũingĩ nĩ cia kũiywo kuma thebo-inĩ ya bũrũri na iria ibatiĩ gũkorwo igĩtwarwo tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere no ti kũhurunjwo na gũitangwo. Ndio sababu mimi nasema hii mambo mnaambiwa ati empowerment ni ya nini? Mnataka kupeanwa ati unaletewa shilingi 1000. Hiyo unapewa, itakuchukua siku ngapi? Kwanza jiulize hivi, imetoka wapi? Hiyo ni mali yenu mumeibiwa. Sasa mnaanza kuambiwa ati mnapewa empowerment, ndio wala ambao wameiba waletea ndio waonekane ndio wako na maslahi yenu. Wacha, hakuna kitu kama hiyo. Miario ya Maraga ikinyitwo mbaru ni mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka na uria ugite ati kigina giki gitire kiramenyeka kihumo na kionereria ati uyu ni wanangi wa mbeca cia muingi. Kenya Kwanza are busy bribing en masse, massive bribery. In fact, they are in violation of elections. If they were doing this during an election period, of course, I think that's why they are desperate. They're completely desperate. They think they can bribe voters up front. Ongereire ati thirikari ya Kenya Kwanza ndikoretwo ikirumirira gatiba na kweheana guthingata ihoto cia umundu, agiukirira miario ya President William Ruto ya kuhuraga arũrũngani rithathi. Their taxation, so they will take it and they will not tell anybody thank you. And if you now see mama anachukua 64 shillings na ile ametumia bus fare kuja kufuatiwa empowerment ni 200 anaingia hasara hapo. What empowerment is this? Handu-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Muriwega, igitagwo Ngugi Mutereba na nguwa na matatu cia Juja Farm. Na riu muthenya umwe ndwira ni ndacemanirie na andu a fahari maumete gutwara andu site. Kimoria kae mukina migunda na guku makinjira ato ni ndakiri na thiri makindigira namba yao. Andathie ngimahure makinjira njere wabici-ini ciao. Riria ndathire kuu ngigwa ndakena muno ngiona kionekithia kwa na kiroto giakwa gia kwigwatira ga plot ngita gakwa nigakinyanira. To ni maheire payment plan njega ya kuriha o kahora. Nawe no igwate broti goko Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tukwirire ni kingi cia concrete twagotemera barabara wega na cine gacaito kamwe tuhurire thimo namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Naivas Building, third floor, office number 27. Fahari Homes, tuwe sawa. Hihi niwe ati
ati kambuni ya Progressive Credit nĩ iheanaga ngombo cia mĩthemba yothe. We ũrabatara mbeca cia kũhũra biacara, kũgũra stock, LPO financing, agribusiness loans, school development loans na landlord kana landladies loans. Wa Progressive Credit ndũgwĩtio indo nyingĩ no heagwo ihinda iraya rĩa kũrĩha ũrehete logbook kana title deed security. Hũra 0700 600 900 kana wandĩke SMS ĩna kiugo loan kũrĩ 23083 o apply o rĩu. Progressive Credit, taking every step with you. Nĩ ĩramatagwo nĩ Central Bank of Kenya. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Mona kufai eyo ni godoro egokinywo ni ndai na mwithini ne gatigwe rugamite ngai ndere ndeka onegeretwo iguru ni kagogo gikondoro giki ni kiriku giki kiretwo Pacific Mattress kuma Modern Furniture Pacific oya maturaga ite kai kuri angi na kiratunirwo goko na pocket springs ne ile kona cio digo gekuonia ni ukoigwo pocket spring eti well ovakova na miaka waida ne igana moja vimone 0716 335555 kana 0748 4868 29 na wagura godoro tugakurehera ogwa kumushie hatari marehi. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Van Lodge ndukamake tutingĩtuĩka arata kũringana na ũrĩa wĩkĩte nĩ gũkĩrĩte ũrata. Ndegwa ciagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo deworming thutha wa mĩeri ĩigana ihinda kwa ihinda. Mĩeri ĩtatũ nĩ amenya. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Coop Bank Assurance Intermediary. Twacokereria tuingira iharo-inĩ kuria mbĩtĩka ya final he irabu iria cirethagathaga kana ithakaga ligi-inĩ ya FKF gĩkĩro kĩa Division 2 ĩgetha mweke ya kwambatĩrio ligi-inĩ ya Division 1 ĩgathakwo mũthenya wa rũciũ mĩaraho kĩharo-inĩ kĩa Nanyuki County-inĩ ya Laikipia. Anake a Kariobangi Legends magĩtitimũrana na Police Youth FC ngucanio-inĩ ĩno na kuria mũhotani nĩwe ũgakorwo akĩinũkia tigiti wa gũtungata thĩinĩ wa ligi ya FKF gĩkĩro kĩa Division 1 kĩmera gĩũkĩte. Legends matoririe Kahawa United ikĩreka rĩa semis na bao ithatũ kwa bao ĩmwe gũkũ nao Police makianũra Gĩtũrũ FC na bao 2 kwa bao ĩmwe. Karirikana maciana mangĩ maingĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thaa 3 thĩinĩ wa mohoro ma Inoro thaa 3 nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra. Niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph, ũgĩe na ihinda rĩega.